Hallelujah, hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya na ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũkũigua kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda at least kamũiria andũ mekĩte ũrĩa mareka, nĩ ngwenda tũine rwĩmbo rwa kĩroho rũrĩ namba 205. Namba he nyĩmbo cia kĩroho itĩ-inĩ somewhere. Namba cia kĩroho 205 nĩmo rwĩmbo rũrĩa ngwenda tũhingũre naruo. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, wĩtigĩre maathani make, mũcemanio wa matu-inĩ Jesũ nĩ akarũgama, agathĩrĩrie ũũgĩ waku, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ guoya, ethingu matinainaga meragwo nĩ kĩoto, ũmĩrĩria indĩ yaku Jesũ mũnene wa ihoto, mũtongoria mũtheru, mũrutani wa ũhoro wa ma, ũthingu na kwĩhokeka nĩcio ehotorete, akĩruta na ũhoro wa ma, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ guoya, ethingu matinainaga meragwo nĩ kĩoto, ũmĩrĩria indĩ yaku, gĩkĩrĩndĩ nĩ kĩagegire nĩ Jesũ akĩrutana, na nĩagegirie Afarisai othe na andĩki marũa makĩmũiguĩra ũiru, tondũ moigaga na matiĩke arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ guoya, ethingu matinainaga nĩ kĩoto, ũmĩrĩria indĩ yaku, mĩrimũ mĩthemba yothe Jesũ nĩahonanirie, aiguĩrwo ũru akĩũragithio, mũthenya wetatũ ahota gĩkuũ agĩkĩrwo thũmbĩ, ya muoyo nĩ ithe akenete, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ guoya, ethingu matinainaga meragwo nĩ kĩoto, ũmĩrĩria indĩ yaku, Mwathani nĩehokeirwo watho wa igũrũ na thĩ, na nĩehokeirwo cira wothe, ndagatua cira na njukũ kana arore andũ ithini, magatuĩrwo othe na kĩhoto, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ guoya, ethingu matinainaga meragwo nĩ kĩoto, ũmĩrĩria indĩ yaku. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ ũratwĩra tũmĩrĩrie nĩ ũndũ wĩ hakuhĩ, na rĩu mũthamaki mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku, nĩ twakwĩrekereria na nĩ twakwĩnengera Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Baba, nĩ twakũhoya ũke nĩgetha wĩke o ũrĩa ũngĩenda gwĩka. Ngai witũ ndagũthaitha ũndũ wothe ũgũthiĩ na mbere, nyĩmbo tũngĩkũinĩra, rũgoco tũngĩkũgoca naruo, Mwathani nĩ ndakũhoya Ngai wa Isiraeli, o mũthingu reke guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya na gũtarĩ kuonju kũrũgame igũrũ rĩa o ũmwe witũ Baba, nĩgetha tũkũigue na tũigue ũrĩa ũrenda kuga. Ngai ũngĩtũkania nĩ tũgũkanĩka, watwĩkĩra hinya nĩ tũkũgĩa na hinya, watũkũma nĩ tũgũkũmĩka. Ngai nĩwe twetereire na nĩwe tũcũthĩrĩirie, o mũthingu mũthenya wa ũmũthĩ ndatharũria meciria mothe ma mwĩrĩ
nĩ ndatharũria kĩrĩa gĩothe Ngai witũ gĩtetanĩtio nawe, kĩrĩa kĩngĩrũgama kĩnyume na wendo waku Ngai, nĩ ndagĩtharũria mũthenya wa ũmũthĩ, na twakwĩnengera twake mwako mwerũ. Ngai witũ ngĩneana mũthamaki ona ũrĩa gũtũtongoria na worship guoko-inĩ gwaku, nĩ twakwĩrekereria Ngai ũrĩa gũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndamũneana harĩ we Ngai, awa mũthingu thagathaga ngoro ciao, ona thagathaga meciria mao Baba, na nĩgetha kĩrĩa kĩngiuma tũnua-inĩ twao gĩkorwo gĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe harĩ we Mwathani. Twacokia ngatho na twakwambararia, twakũnenehia na twoiga nĩ wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ twagĩire na mũndũ wa gũtũtongoragia worship na Mwathani arogocwo, koguo Dr. Hakim ũkorwo tũtongorie na worship nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩgetha nĩ ngũcoka njũke haha na nĩgetha njũke hoere bahasha ĩ haha. Amen. Karibu Dr. Hakim. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani ndigĩtagwo doctor, njĩtagwo Wanjikũ. Ngobia citigwo kũrĩa nja nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Rĩrĩa ngarũgama mbere ya Mwathani mũthenya wa judgment, akanjĩra Wanjikũ ũkahaha. Amen. Nĩ tũgũthiĩ mbere ya Mwathani, na rũcinĩ ngwĩraga andũ atĩ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩ ndĩretĩkia na ngoro yakwa yothe atĩ Mwathani aratũrehire basement ĩno na gĩtũmi, na ena wĩra arenda kũruta thĩinĩ wa o ũmwe witũ, nĩgetha tũgĩcoka kuma haha gũcoka kanitha, tondũ nĩ tũgũcoka, tũtigũcoka ũrĩa tũrokire, tũgũcoka tũrĩ andũ magarũrĩtwo nĩ Mwathani. Koguo rĩu nĩ o mũndũ ecũranie na wĩra Mwathani, ndakũhoya Baba, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa gĩtahanaine nawe ũkĩeherie, tondũ Mwathani ena wĩra mũnene arenda kũruta thĩinĩ witũ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũguo na nĩ egũtũgarũra, tũkiuma haha tũtigũcoka ũrĩa tũrokĩte. No nawe pastor, ndĩretĩkia atĩ ona tũkiuma gũkũ ũkũhana Obed-Edom. Indo ciothe ciĩ nyũmba ĩno nĩ igũkorwo ikĩmenya Mwathani ararĩ gũkũ, ona maĩ na irio na indo ciothe. It will be different. Gũgũkorwo na ũgarũrũka, tondũ the presence of God cannot come. Gũkorwo kuo kwa Mwathani gũtingĩũka na gũtige maũndũ maku ũrĩa twamakora. Nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku. There will be a difference thĩinĩ wa o ũmwe witũ. Koguo ngwenda tũine ndũkahĩtũke Mwathani, tũcoke nĩ tũgwĩtwara mbere ya Ngai. Amen. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke Jesũ, Jesũ ndaoya ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke Jesũ, Jesũ ũnjiguĩre tha,
wengine usinipite. Haleluya. Rabasoterebo sarababazanda. Makasererebo setererebo sararabazanda. Rama mama mazokorororororo bazeterereboka. Rima mama mama zeterereboka zandararabazeka. Korada basetererebo sarararabazanda. Makarererebo setererebosa. Rema mama mama zekererebosa. Kurababa zetererebosa. Rendererebosa rararamazeka. Makororororo bazaterereboka. Makarererebosa terereba. Makororororo bazatarararamazeka. Reketererebosa tererebazanda. Rekesetererebosa tarararabazenda. Makororororo bazeterereboka. Mazatererebazanda. Makororororo bazeterereboka. Reba baba baba zokororororo ba zenderereboka rararararabazeta. Roko setererebasuka. Rema mama mama zokororororo bazeta. Rekesererebosa tarararaba. Makororororo bazaterereba. Makarererebosa tarararabazenda. Makarererebosa tarararabazanda. Roko seterereboka. Reba baba baba seterereboka. Rema mama mama sekererebosa. Rema mama mama sekererebosa. Oh Jehovah, Rema mama zatarararaba. Rekesetererebosa. Rama mama zeka. Rema mama zoka. Rendererebosa. Rekesetererebosa. Rema mama zeka. Roso tororororo bakusa. Kindarerebosa rararabazeka. Reba baba zeka. Ronda rarararamazoka. Rekesetererema. Makasatarararaboka. Mazokororororo bazanda. Mazaketererebosa. Mazatarararabazekererebosa. Makosotororororo bazanda. Mazatekererebosa. Makororororo bazanda. Makererebosa. Makororororo bazanda. Rekeseterereba. Makararararara maseterereboka. Makatererererere masuka. Matokorororororo ba. Makotorororororo bazanda. Makaterererebosa. Mazokorererebosa. Makatiriri bazanderereboka. Reba baba sokororororo bazanda. Reba baba zeterebosa. Reka mama mazotoroba. Makara baba zotoroba. Makaseterebosa. Hallelujah. Thank you, Jehovah. Rababa seterebosa. Niwega Ngai, niwega Fafa. Niwega nĩ tondũ wa gũkorwo ho gwaku Baba. Raba soterebosa rarabazanda. Hallelujah. Niwega nĩ tondũ wa gũtũgomania rĩngĩ Jehova. Niwega nĩ tondũ wa mũtumia mwanake mũirĩtu wĩ nyũmba ĩno Mwathani. Mũthuri Jehova ndĩramahoera othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu
Kristo ati baba gutikagie mundu okuma haha uria acokire Jehova ni tondu wi haha Ngai wa muoyo ni wega ona ni tondu wa mahinda maria uturehete nyumba ino Ngai wa muoyo ndirahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ati baba kugie na ugaruruku thiini wa umwe witu Jehova baba reke kugie na ugaruruku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uturehete haha ni undu wa gitumi baba ruta wira uria urenda kuruta thiini witu Jehova eheria kiria giothe gitari giaku Ngai wa muoyo kiria giothe gitaragocithia ritwa riaku kieherie baba ni wegetha we wiki utuike wa kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndirenda kuhoya Jehova ati ona aria mwathani wakwa mataiyuritio na roho waku mutheru Jehova thiini wa kanitha uyu wa Ebeneza githungu na gikuyu Jehova mwathani nindirahoya Ngai wa muoyo ati tukiuma nyumba ino Jehova omwe witu Jehova agakorwo acemanitie nawe gukorwo kwina ugaruruku baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ugite hoya ina ni mukuheo Jehova ugite ati ndugatutigwo guo ni ugatumira muteithia Jehova ati mwathani wakwa mutari witu Jehova mwalimu witu Ngai wa muoyo na riu baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikuhoya ndirahoya Jehova ati mwathani wakwa gutigakorwo kwina mwe gatagati witu Jehova uragieka ni undu wa rugendo ru Jehova mutumira muteithia roho waku mutheru baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi haleluya rababa soterebosa rema mama zendereboka makararara basotereboka rima mama zetereboka rebaba zanda reke setereboka rebaba zetereboka haleluya ni wega Ngai ni wega baba ni tondu wa wira uria ukuruta Jehova ndirenda kuhoya Ngai wa muoyo kugie na ugaruruku thiini wa umwe witu Jehova ugaruruku baba ugaruruku Jehova ndirenda kuhoya mwathani wakwa ati umwe witu twainuka Jehova hingo itu ya mahoya ugatuceragira Jehova riria mwathani twathie mbere yaku ugatucerera baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni wega ni tondu wi Ngai mwega ni wega ni tondu wi Ngai mwihokeku ni wega ni tondu wi Ngai na gutiri uhana tawe ui ni turaneana githomo kia muthenya wa umuthi hariwe ni wega ni tondu wa mutongoria ni wega ni tondu wa muhunjia mwathani wakwa tumira omwe wao kuringana na wendi waku baba o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho amen hallelujah Amen. Glory to Jesus. Riu itanamba gwika undu ungi ona umwe ni nguria cucu wa Ngatia kana ari raini-ini nigetha akorwo raini-ini ndimuhe ndagika ino ageithie githomo ni tondu ni gukoragwo atongoretie githomo giki niwe chairlady wikuo gitugeithie amen amen amen
Amen. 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 Nĩ twaigua wega nĩ rwĩmbo rũu twakĩinĩrwo nĩ gũgwatwo ũgeni Ngai witũ amũrathime. Ũrĩa ngwĩka mahinda-inĩ maya nĩ ngũhoya nĩ ũndũ wa bahasha ĩno. Bahasha ĩno ĩna marĩtwa ma andũ arĩa merutĩire kũrutaga mbeca nĩ ũndũ wa mwako wa Ebenezer, na andũ aingĩ ona ti a kanitha witũ no nĩ merutĩire, na ithuĩ na ũndũ wa ũguo nĩ tũkoragwo tũgĩũka na nĩgetha tũmarathime mbere ya Ngai. Nĩkĩo bahasha ĩno ĩrehagwo na marĩtwa ma atumia acio na athuri acio arĩa merutĩire, na nĩgetha tũkamaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. Rĩu tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ebenezer no nginya kĩmaragĩrĩrie. Amen. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩ ndoka mbere ya gĩtĩ gĩaku Ngai ta mũthĩnjĩri nyũmba wa Ngai wa nyũmba ĩno. Na rĩu Mwathani, ta ũrĩa indo ciarehagwo mbere ya mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ndamũkĩra bahasha ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ngĩrathima o mũndũ wothe Ngai wakwa rĩtwa rĩake rĩandĩkĩtwo haha. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nakuo kwĩrutĩra kũrĩa merutĩire Ngai wa muoyo na indo ciao Baba. Nĩ ndahoya ũmarathime na ũcoke kũmeka wega. Na rĩu Ngai witũ ndĩrahoya nĩ ũndũ nĩ maheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ ndahoya mũthamaki wa muoyo kĩgongona kĩromarĩrĩria. Nĩ ndahoya atĩ kũrĩa guothe mangĩthiĩ makorwo marĩ hatĩka-inĩ Mwathani. Kĩgongona nĩ kĩmahatũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe Ngai witũ mangĩthiĩ makorwo mokĩrĩirwo nĩ thũ Ngai, reke ũkamarũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa kũngĩkorwo Ngai mũcukani eharĩirie kũharagania mĩciĩ yao, nĩ ndahoya gitĩrwo nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ thengio Ngai nĩ mũndũ wothe ũrutĩte indo ciake. Ndakĩhoya marathime riumagarĩro-inĩ rĩao ona ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Nĩ ndakũhoya Ngai wakwa rĩrĩa mangĩkenda gũteithio matikanage wa kũmateithia. Rĩrĩa mangĩgakaya reke gũkagĩa mũndũ ũgatũma oke ametĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nacio indo ici maruta Ngai nĩ ndaciamũkĩra na nĩ ndacirathima na kĩrathimo kiumanĩte na matu-inĩ. Ũrĩa Baba warathimire mĩgate ĩtano Ngai ĩkĩhũnia andũ ngiri nyingĩ, ũrocoka Ngai witũ kũrathima gĩkĩ kĩarutwo nĩ andũ aku. Na nĩgetha wĩra ũrĩa ũrĩrutĩka wa thĩinĩ wa Ebenezer Ngai, andũ aingĩ mawĩrorera marĩ kũgoca, andũ aingĩ mawĩrorera marĩ gũtũgĩria, ona mariuga Ngai we Ngai hamwe na andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda nĩ tũgũkorwo ihinda rĩrĩ tũkĩharĩria ona kũruta mũhothi. He maũndũ merĩ ngwĩka. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ nyina wa irimũ rũrĩa tũkũina tũkĩruta mũhothi, na ndarĩkia ũguo nĩ ngwenda twĩna Toni hana Toni nĩ mũini atũhe rwĩmbo atũtongorie rwĩmbo rũmwe tũigue wega. Amen. Amen. Koguo twambe tũheo tũrute mũhothi, na thĩinĩ wa ikabũ ici mũrona cigĩtwo haha, gĩkĩ kĩmwe nĩ kĩa mũhothi na gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo harĩa ũkamenya harĩa ũragĩikia. Amen.
rekei turugame na nigetha turute icunjĩ citũ cia 10 na mũhothi. Nake ũrĩa ũrenda ũkũruta na ũndũ na cash app ũngĩandĩka EGWC nĩ rĩkwĩrehe, na wona rĩarehe rĩtwa rĩa Beth K. Lewis ti niĩ heagwo mbeca icio waikia nĩ igũthiĩ kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo, na tũcinyitaga oro rĩo, koguo nĩkĩo itinagio harĩ igana igatinio ndora ithatũ nigetha mbeca icio tondũ ĩgĩtaragwo ti ya mũndũ nĩ kanitha. Amen. Namba cigana? Rũrĩkũ? Namba 47, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũina rũrĩa twaheo nĩ nyina wa Irimũ. Okay, no tũkĩine oiga 47 nĩguo, na gĩtũtongoria ũcio wambĩrĩria tondũ niĩ ndirũĩ. Na nĩkwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha nĩkwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwendia harĩwe, tũkĩrĩũkĩria irathimo tũiyũrio ngoro. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Amen, amen. Rĩu tũtarĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka nĩ tondũ ũmũthĩ twĩna mũhunjia mũgeni nĩ mũkũmuona, nĩ surprise, koguo ndiramwĩra nũ ũroka kũhunjia. Rĩu koguo nĩgetha tũhoere mũhunjia tũkũhoya na tũnie gũka haine rwĩmbo rũrĩa ndĩmũinagĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahunjia kana rĩrĩa kũrahunjio. Ũmũthĩ rũkũinwo nĩ Toni. Amen. Nĩ gwatuĩkire nĩ thirĩ mbaga nyinage rwĩmbo rũmwe gũtanahunjio, koguo ũmũthĩ rũkũinwo nĩ Toni. Amen. Rekei hoere mũhunjia nĩgetha Toni oka arũgama haha, kanua karĩa kangĩ mũkũigua nĩ ka mũhunjia Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Baba nĩ twagokeria ngatho nĩ ndungata yaku ĩrĩa wĩyamũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twamũkunĩka na riri umĩte matu-inĩ. Awa mũthingu twahoya atĩ nĩ egũkũigua no kũigua ũrĩa ũkũmwĩra nĩguo egũtwĩra. Jehova ndahoera meciria make ona ngoro yake Baba, atĩ ciugo cia kanua gake Mwathani nĩ igũkorwo ciumanĩte na kũrĩ we, na ithuĩ Ngai nĩ ũgũtũhingũra matũ Mwathani nĩgetha tũkũigue Baba, ũgĩtũkania tũkanĩke na ũgĩtũtara tũtarĩke, twakĩrekereria harĩ we Ngai. Mahinda marĩa tekũrũgama haha Ngai, rũgama na ndungata yaku, mwĩke wega mũthamaki wa muoyo. Ona Toni agĩtũinĩra rwĩmbo rwa kũgwata mũhunjia ũgeni, Ngai ũromũrathima onake, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Aitagwo Toni Njoroge, kĩ tũrũgamie ithuothe ngoro yakwa nĩ njega nĩ honokete mĩaraho
ya muthenya wa muthi ni tugukena muno twigithiini wa ikaro giki na ni twete Ngai witu ni gutwariria muhunjia ucio special turari nake handu ucio roka na aratwira ni roka kuhunjia muthi na tudiga ni tukwenda guka ona ithuĩ tũigua ũrĩa Ngai aroiga tũtinamwĩra nĩ tũroka koguo nake oka atukora guku na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima amen. Into my wife tu amwĩrwo ũguo amen Ngai witũ mũrathime. Mũhunjia gĩthiĩ na mbere hihi my wife hota gũcomoka ũguo nĩgetha thiĩ oe ciana tondũ nĩ tũrakorwo visit mathaa hanini tũrĩtwo nĩ 12 to 1 koguo tukambĩte kũmarekia Sunday school no maũndũ mothe Ngai witũ arogocwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo niĩ Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe Baba tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga Baba ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũkiragia Baba ũngĩndeithia hinya waku ndingĩtindaga thaka kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega tondũ maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndu ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani Baba no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũigua ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega tondũ maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ngĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Amen. Mwathani agocwo tutigũthiĩ na mbere kũhoya rĩngĩ tondũ mũtungatĩri nĩ ahoire na nĩ tũĩ Ngai haha hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũrathima Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na nĩ ndakenera Mwathani nĩ kũndehe thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Ebenezer nĩgetha tũnyitanĩre hamwe narĩ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ tũrĩ rũgendo-inĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na nĩ rũgendo rũraihu na tumĩte kũraihu na no tũgũthiĩ kũraihu nĩgetha tũgakinyanĩra. Reke njuge njĩtagwo Teresia Wahinga ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na Mwathani witũ nĩ anjiguĩrĩire tha o mĩaka mĩingĩ
na nä ndwaranä te nake rå gendo rå rå nä njå nä rå gendo rå koragwo rwä rå ritå na rå irä ma nyingä mä kuru nä mä ingä må no no å ndå å mwe njå Ngai å cio wanjä tire nä ahotithagia gå toria å guo nä ngenaga nä tondå rä rä oigire ndimå hete roho wa guoya nä kä o tå toragia nä tondå roho å rä ekä rire thä iniä witå ndå koragwo na guoya. Mwathani witå arogocwo. Ndä må tumia ndä na må ciä na nä ndä ciana na nä njokagä ria Ngai ngatho na nä ndarä na må thuri no Mwathani witå nä amå hurå kirie ekå rä a aikaraga na Mwathani na nä ngenaga nä Mwathani å rä a woigire atä nä njå kaga gå ikara na inyuä nä ndä å kaga kå må rora. Ngai å cio nä å kaga gå tå rora niä na ciana ciakwa twanamuona na nä akoragwo hakuhä må no na ithuä nĩwe ithe witũ nĩwe tũtwaragĩra mabataro maitũ na nĩ tũmuonaga agĩtũhingĩria. Mwathani witũ arogocwo. Koguo Ngai witũ gũtirĩ kĩgwaririe gĩa tũhũ kana kĩa maheni gĩtahingaga. Ndĩ mũira nĩ ahingagia tondũ niĩ mwene nĩ okaga kũnjerera o hamwe na ciana ciakwa. Rĩrĩa maũndũ mangĩritũha ndithĩnaga tondũ nĩ ndamenyire harĩa ndĩthiaga na ndathiĩ harĩ we twaranĩria nake nyonaga o agĩũka akanjokeria na kanjĩra nyũmĩrĩrie arĩ o hakuhĩ. Mwathani witũ arogocwo. Ũguo no nyende kwĩra ona mũndũ wĩ haha wonaga ta hihi Mwathani e kũraihu mũno, ndakoragwo kũraihu, akoragwo hakuhĩ na ithuĩ na nĩkĩo na mũthenya wa ũmũthĩ atũkinyĩra haha. Nĩ ndagoca Mwathani nĩ ciana ici cigwĩtwo Toni na mũtumia wake. Ũhoro wa gũka Mwathani witũ amũrathime na mũkage kaingĩ. Mwathani arogocwo nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ wega nĩ gũkĩragwo ona njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Mwathani witũ arogocwo ona gũka na gũkorwo twĩ hamwe nao nĩ ndagoca Mwathani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ kenete nĩ Mwathani mũno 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 na tũgũkaga na mwanake wakwa kũnjĩta cucu no nĩ akomire mũno aroimĩte na gũkũ akamĩamia nganakũ nĩ marathiĩte mata macio mathiaga na aroke mũnogu. No ũndũ wa mbere ira aranjikaria thĩ aranjĩra niĩ cucu nĩ ndĩrenda twaranĩrie. Ndĩrakĩmwĩra nĩ tũkĩarie tũragĩikara thĩ tũrakĩaranĩria. Aranjĩra niĩ cucu hĩndĩ ĩrĩa twathiaga arathiĩte kiumia kĩmwe na kũu thikũ mũgwanja. Hĩndĩ ĩrĩa twathiaga niĩ kwĩ mũgambo wanjarĩirie na mũgambo ũcio wanjĩraga ngũre kĩrĩkanĩro thomage kĩrĩkanĩro na arakĩnjĩra ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũndingatĩte na twakinya kũu arakĩnjĩra nĩ kũndũ kwega gwĩtua ricimu njega ũguo no ndiahotaga kuona we ũcio tondũ ndaiguaga kĩndũ kĩrandindĩka ngoro-inĩ kĩranjĩra atĩrĩrĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũmenye. Na rĩrĩa tũrakĩaririe nake mũno aranjĩra ndĩramwĩra rĩu we tondũ nĩ ũrakĩrirwo nĩ Mwathani ũguo rĩ ũreciririe atĩa? Anjĩra ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩreciririe, ndĩronire thĩ yothe ndĩrĩ na bata na gũtirĩ kĩndũ kĩega gũkũ thĩ na ndĩraigua nĩ ngwenda kũne Mwathani ngoro yakwa. Na ndĩrakĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ arathiĩ akĩgĩraga ciana citũ o kũrĩa irĩ. Hĩndĩ ĩyo tũraria nake nĩ arageria kũnyita njuĩrĩ tondũ nĩ akĩohete njuĩrĩ, nĩ arageria kũmĩnyita ndĩrona nĩ arathĩna. Ndĩramwatia gũthĩnio nĩ njuĩrĩ ĩno no kĩndũ kĩnini na Ngai ũcio ũrakwarĩirie no ũrĩkwĩra wenje kana akwĩre ũrĩa arĩenda rĩ nĩwe ũrĩkwĩra. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenyana na Ngai ũcio. Tũrakĩaria nake na arakĩnjĩra nĩ ekwenda kĩrĩkanĩro nĩgetha agĩthomage na ndarakĩmba kũu kwĩna irĩkanĩro nyingĩ agĩthomage na aranjĩra no ndirathomaga no ndiraiguaga. Koguo nĩ ngũgĩcokagĩria Mwathani ngatho tondũ kĩu nĩ kĩrĩa kĩerirwo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ aingĩ mekũhonoka. Rĩu ndĩrathĩnĩkĩte ndĩrarĩ hakuhĩ kũgĩra Pastor Kĩguru ona tũgũkaga nake rĩu gũkũ rĩu ngakĩmwĩra ona kũrĩa tũrathiĩ nake ndũigua ũrĩa ndĩroiga no ũgũkĩenda kaba ya gũgũkaba. Nĩ kũrĩ nĩ gũkwenda ũgĩe na andũ megũkũhoera tungatĩri nĩgetha ũgĩe na kaba tondũ ũngĩaga kaba no ũremwo nĩ gũthiĩ kũraihu na Ngai nĩ egũgũteithia. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkĩrekarekagia icera rĩrĩa mũraceraga nao angĩkorwo matitwo ndĩramwĩra nĩ akristiano kanjĩra mona matiũĩ kristiano nĩ kĩĩ tondũ nĩ ciana cia yunibacĩtĩ rĩu koguo na nĩ agũkũ nĩ athũngũ matiũĩ amwe.
ndirakimwira Ngai nĩ egũgũteithia ũrĩa ũgũikarania nao na ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩmarekarekagia na Ngai nĩ egũkũhe akwĩraga ũrĩa ũgatiga ithe na nyina na andũ ao na arata ake nĩ ngamũhe na ndĩmuongerere. Koguo Ngai nĩ egũkũhe arata na akũhe andũ anyu arĩa mũrĩtwaranaga. Koguo no ndirakĩgoca Mwathani na nĩ nyonete Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũgũthiĩ straight thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ndikũina tondũ nĩ twaheo rwĩmbo, no he rwĩmbo ngũina kĩbungo kĩmwe tu kĩrĩa gĩgũtũtongoria na nĩ wega Mwathani witũ arogocwo. Ngũina rwĩmbo rwa kĩroho namba 13 rwĩragwo atĩrĩrĩ: kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia Jehova nĩ mũtheru, ndarĩ itherũ ningĩ ũiru rĩrĩa kuga maathani, nĩ Adamu ũrĩa waheirwo thamaki wa thĩ yothe, na kĩhumbĩrwo no nene akĩhana tarĩ Ngai, erĩtwa tũrĩa thiaga thitũ na Jehova, negitagie kĩgunyĩ-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani agocwo. Tũtigũthiĩ na mbere na mũthiĩ mũrũine, nĩ wega nĩ rwa gũtũririkania kũrĩa tumĩte. Mwathani witũ arogocwo. Ngũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani araheire, na nĩ ngũgocaga Mwathani rĩrĩa ngũigua mwarĩ wa ithe witũ roho wake ũgĩthĩnĩka na kũu thĩinĩ ũkĩrĩra, akĩra Mwathani nĩ kwenda Mwathani aheane ũgarũrũku to nyũmba-inĩ ya kanitha wa Ebenezer, no reke njuge nĩ kanitha wa Mwathani. Mwathani nĩkĩo roho ũcio ũracaya tondũ nĩ arenda kũgĩe na ũgarũrũku. Mwathani witũ arogocwo. Na rĩu kĩrĩa kĩngĩtũgarũra nĩ roho ũcio Ngai witũ aheanaga, ũcio atũheaga rĩrĩa twetĩkia na twamũhoya atũhe nĩ kũgĩaga na ũgarũrũku, ũgatiga gũtũra ũrĩa ũtũire ona ũrĩa wĩciragia, agakũhe meciria merũ na agakũhe ũndũ ũngĩ mwerũ ona mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Mwathani witũ arogocwo. Na nĩ ngũkonibamaga na nĩ wega o kũndũ guothe ũngĩgathiĩ wĩigue roho ambĩrĩria gũcaya na kiugo kĩrĩa mũhete gĩtwarane na noguo roho aracaya, nĩ kuonania Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda gwĩciria ũhoro wa mwĩtũra twĩtĩtwo naguo na kĩongo kĩrĩa njĩkĩrĩte thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa Mwathani arekĩraga ngoro-inĩ yakwa nĩ ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Yani kũgarũrwo, mũndũ kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ mũndũ wĩrĩirwo ũndũ agakorwo ateyũĩ, akerĩrwo ũndũ, akagarũrwo, agatuĩka kĩndũ kĩngĩ kĩerũ na agatũra arũmĩtie kĩĩrĩgĩrĩro kĩu erirwo atĩ ũcio wamwĩrire nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa gũthoma o tũmari tũnini, tũgũthoma kĩambĩrĩria 12 na mũkĩmenye Nina Mũthoni nĩ akoragwo na thĩna wa maitho. Nĩ ngũthoma, koguo nĩ nguoya kĩrĩkanĩro hakuhĩ nĩgetha tũigue Mwathani ũrĩa aratwĩra. Haha tũrathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 kamũhari kemwe, tũthome hau nginya kamũhari kau ga 5. Mwathani nĩ kĩambĩrĩria, sorry, nĩ kĩambĩrĩria Genesis 12. Ngwĩciria nĩ mwaruta. Mwathani agocwo. Na rĩrĩ, Jehova akĩra Abrahamu atĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, ume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩ ngatũma thĩinĩ waku kume rũrĩrĩ rũnene, na nĩ ngakũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩa andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩ ndĩrĩmarathimaga. Ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio nĩ ndĩrĩmũtũragia na ndirũ, nayo
mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Ibrahimu agĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova. Ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Abrahamu arĩ wa mĩaka 75 hĩndĩ ĩrĩa athamire kũu Harani. Mwathani witũ arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Mwathani arahete, na nĩ arahete kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 9. Kĩi tũthome me merĩ hamwe. Atũmwo 9 Atũmwo 9 na tũgũthoma hau kamũhari kemwe nginya 9. Mwathani agocwo. No rĩrĩ, ũcio Saũlũ nginya hĩndĩ ĩyo no atũire agirĩkaga akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo. Agĩgĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, akĩmũhoya marũa athiĩ namo kũrĩ ciama cia thanagogi cia kũrĩa Dameski, nĩgetha atĩ angĩona andũ marĩ a njĩra ĩyo, arũme kana andũ anja, amatware Jerusalemu marĩ ohe. Na arĩ njĩra agĩthiĩ-rĩ, agĩkorwo na arĩ njĩra agĩthiĩ, agĩkorwo I don't know. Nĩ harĩ mũndũ wonete ta thoma mũtungatĩri, thomera ũndĩkĩrie tondũ. Na rĩrĩ, arĩ njĩra-inĩ agĩkorwo akuhĩrĩirie Dameski. Na rĩrĩ, ũtheri ũkiuma na igũrũ o rĩmwe ũkĩmwarĩria mĩena yake. Nake akĩgwa thĩ, agĩcoka akĩigua mũgambo wa mwarĩria ũkĩmũria atĩrĩ, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Nake akiuria, we nĩwe ũ? Mwathani. Nake akiuga, nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariraga. No rĩrĩ, ũkĩra ũtonye itũũra rĩrĩa na nĩũrĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nao andũ arĩa matwaranaga nake makĩrũgama makirĩte ki. Nĩ ũrĩa mũgambo mũnene, nĩ ũrĩa maiguire mũgambo na matigana kuona mũndũ. Nake Saũlũ agĩũkĩra akĩrũgama, na ahingũria maitho ndaigana kuona ona hanini. Agĩthiĩ akĩnyitwo guoko nĩ andũ, agĩgĩtwarwo nĩo Dameski. Na agĩikara mĩthenya 3 atekuona, ona atekũrĩa kana atekũnyua kĩndũ. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo Mwathani atũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha Ngai witũ nĩegũtũteithia gũtaũkwo na kũmenya nĩkĩ arenda gũtwĩra. Mwathani witũ arogocwo. Haha nĩ twathomerwo wega ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Ibrahimu, ũrĩa tugaga nĩwe ithe witũ wa wĩtĩkio. Mwathani witũ arogocwo. No Ibrahimu mahinda make ma tene ithuothe nĩ tũĩ atĩ atũraga bũrũri wa Kalidei. Ndwahoyaga Ngai, wahoyaga ngai cia mĩhiano, matiũĩ Ngai. O ta ũrĩa ona gũkũ gwitũ tũtũraga nĩ tũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahoyaga ngai ingĩ, na to ithuĩ ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ ihoyaga ngai ingĩ. No Ngai witũ ũyũ tũrerwo woimĩrĩire Ibrahimu, ithuĩ arĩa twĩtagwo Akristiano nĩwe Ngai witũ. Na mahinda marĩa Ibrahimu agarũrirwo nĩ kuonania ndarĩ mũndũ mwega, tondũ atũrĩte kũu onake ahoyaga ngai icio na nĩ acitungataga na nĩ etĩkĩtie. Na nĩkĩo nĩ wega kũgĩaga na mahinda ma gwĩciria atĩ hĩndĩ ĩrĩa
ndireciiragia uhoro wa kirigiriro nindironaga kirigiriro kihinya muno tondu kirigiriro no gigutware kundu kunene muno to ni wirigirire no gigutware kunene muno no witikio ni mwega muno no na witikio wi mwega ri ni kugiaga mawitikio maingi tondu na muhindi etikitie muno ni mwitikia muno na hoyaga ng'ombe hindu ni mari kiria metikitie muithiramu ni ari kiria etikitie mwathani witu arogocwo no ni ndirenda kugoca Ngai tondu na riria Jesu aragia atigire ekira arutwo ake kirigiriro no gigutware na gigukinyie kuria wendaga gukinya muthuri uyu hindi ria rirwo maundu maya mothe twaigua haha ni Ngai na akirigwo na akiona uria anahoya Ngai icio na itiamuteithagia akienda gwitikia agitikia gitwe na ngoro yake ni gwitikia Ngai uyu wanjira gwitikia ndireciragia hakwa mwene ngeciria ati muthuri wetikirie ta kirimo tondu ndui kuria wathie o wakwira ndumui no ni akwira uma uthie ningakuonia uthie onginya kuria ngagutwara koguo athire ta kirimo ni undu wa kuturio ni kirigiro na gwitikia kukwirigirira maundu maya mundu wanjirira ri mugambo ucio ndaigua ri ni ndawitikia na ni nguthie kana ni ngona kana ndikona gutura ndimurumirire mwathani witu arogocwo na Ibrahimu agikiuma kwao kuria hihi aria mariganitie nao aitura na andu ao ona ni agikuire ithe na ni agikuire Aroti tondu makire yao ni mamukuhiriirie hihi ni magegearaga ni kurigwo niki giki kirakorire mundu uyu witu riu na ona iondo igete ni eguthie na riu ni okira ni oiga ni arathie na ni eguthie mwathani witu arogocwo tondu hindira hinya wa Ngai woka thiini waku ni kurutwo rutaga kiria giothe kiuru thiini waku na ni arenda gukuhuthira na Ngai ndangigwita atari na purpose ya uria arenda ugeke mwathani witu arogocwo na muthuri uyu ni oimagarire na agigithio uguo na agikua indo iria mathire na mathio na matathiete kuraihu ri mathina no mokire koguo ri ni tondu mahinda maria ariirio ni Ngai ona Saitani ni aiguire tondu ona we riria wetirwo ni Ngai riria wahonokirio riria mwacemanirie na mwathani Saitani ni aiguire tondu akoragwo guku akiriunga na ni aiguire ni wetwo na ni agusportaga muno tondu ni oi kiria giekirirwo thiini waku na Saitani ni acuthiriria akiona muthuri uyu ni kuri kindu Ngai ekira thiini wake tondu riria Ngai etire Ibrahimu niguo ambiriirie kuhanda mbe niguo ahandire mbeu thiini wa Ibrahimu na Ibrahimu agithie we ndoe ni ahanditwo ni kwi mbeu ikirirwo no ni agia na gwitikia na riu tondu aretikia ri nikio ndoiga haretikia ta kindu riri ni we ona ndari mwana na mutumia wake ri ari thata koguo we ndari no horo wa ni ararigwo mbeu ni ararigwo ruriri ngaruta ku ruriri runene rwa guthie na ru ngarathimithagia na rukandathimaga ngaruruta ku uhoro ucio wari kiriga muno no ringi ni tuthomaga tukona uhuthu no ungibiciria no rikiru Ngai aguteithie no wone uritu kana uriku uria wari thiini wa ciugo icio cia Ngai mwathani witu arogocwo na muthuri uyu ni oimagarire na hindi iria athire nake Ngai akiambiriria wira wa kuruta wira thiini wa Ibrahimu tondu gutire mbeu ihandagwo ikaga kumenyererwo ona riria turaita mbegu gitanda-ini kana cari kabegu kau kanini tuitaga ona ndungihumbira na tiri muingi uhumbagira na gatiri kanini nigethe ihote gucuti mwathani witu arogocwo mbeu igigikirwo thiini wa muthuri uyu na nikio muthe ndirenda twicirie rugano rwa Ibrahimu agithie agikora agika agithie naku icio ticio turenda gwiciria muthenya wa umuthi rekei tugie na revelation ingi njeru muthenya wa umuthi tondu Ngai witu ni eguturuta na atuonie ni atia arenda ithue tondu na ithue mbeu iyo no yagitukinyiririe na kihandu ni atia arenda twike mwathani witu arogocwo na muthuri wa kinya twerwo ona ni mathire ni arumirirwo ni Loti na ndathire haraihu ithi agikua
na agĩkĩmũthikana kũu Harani, magĩcoka magĩgĩthiĩ na Loti wake na Loti wao, na nĩtũthomaga tũkona atĩ Iburahĩmu rĩrĩa akinyire kũu o kũrĩa akinyaga bũrũri-rĩ, Ngai nĩamwaragĩria o itũũra rĩrĩa akinya kũrĩa akinya atararakinya kũrĩa erĩgwo agathiĩ-rĩ, Ngai nĩamumagĩrĩra akamwĩra, na kũrĩa arĩrio nĩ Ngai agatiga handa kĩgongona kũu gĩa gũtũũra kĩmũririkanagia ciugo iria ndaiguire. Mwathani witũ arogocwo. Na ciugo icio nĩ cia kĩrĩgĩrĩro kĩu nĩkĩo gĩatwaraga mũthuri ũyũ gwĩtwo Iburahĩmu kũndũ kũraihu, na nĩathire kũnene. Ningĩ ona atanathiĩ kũraihu mũno-rĩ, ningĩ kũrĩa agĩkinyire-rĩ, nakuo kũu nĩtũgĩthomaga tũkaigua athire kũndũ na nĩ kwa andũ a ndũrĩrĩ cietagwo Akanani na ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nakuo kũu mũthamaki wa kũu-rĩ, makĩona mũtumia wake mũthaka mũno, nĩtũkĩũĩ rũgano rũu. Nakuo kũu gũgĩkorwo na gĩthingithia kĩngĩamũthingithirie mũno, nowe ona gĩthingithia kĩu gĩoka-rĩ, na amenya biũ nĩegũtunywo mũtumia wake-rĩ, ti kũrĩra arĩrire, no aririkanire ũrĩa wanjĩrire-rĩ, ũrĩa wanjĩrire gĩthiwe tiwe mĩhongo nĩwe ũkũrũ eno. Mwathani witũ arogocwo. Ũhoro wa kũririkanio kĩu aiguire, akĩririkana, akĩrũmia wĩtĩkio ũcio, na akĩrũmia kĩrĩgĩrĩro kĩu, na atũũra kũu-rĩ, Ngai no amũrũĩrĩire, na mũtumia wake akiuma kũu atarĩ mũthũkie na atarĩ na ũiga, na akĩgĩa na indo nyingĩ mũno, tondũ Ngai no ahũthĩre njĩra ciothe nĩgetha kũhe indo. Na ndirenda tũtwarane na rũgendo rwa indo, tondũ ongorwo kwarĩ mũndũ mũtongu, Iburahĩmu arĩ mũtongu, ndirenda tũrore indo, tondũ indo no ũkorwo wĩna nyingĩ mũno, no nĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie mbeũ ĩno yahandirwo thĩinĩ wa Iburahĩmu. Mwathani witũ arogocwo. Na mũthuri ũcio nĩathire rũgendo rũraihu, ona nginya kũndũ kũngĩimirwo nĩ Ngai, akĩra Ngai na tondũ ũkĩnjĩragĩra-rĩ, ndikĩrĩ mwana, ndikĩrĩ no gakĩgaya indo ici. Na Ngai akĩmũcokerera o rĩngĩ. Nĩ thĩinĩ wa Sara nĩkuo mbeũ ĩrĩ, kũu nĩkuo mbeũ yaku ĩkoima, nĩkuo rũciaro rwaku rũkoima. Mwathani witũ arogocwo. Naguo ũhoro ũcio ũgĩtuĩka kĩriga he Iburahĩmu, tondũ rĩu-rĩ, na nĩkĩo tũrathiĩ rũgendo rũrũ tũgagĩthiĩ tũkona nginya rĩu nĩ hakinya handũ onao nĩ mathethũkire, makĩona nĩ mekwenda gũcaria gacĩra kahũthũ ga gũkĩrehe. Sera akĩoya maidi yake Mũmisiri, na nĩ mũrona ngoma ũrĩa ekaga, nĩahĩngĩcania, tondũ Mũmisiri na Mũisiraeli Mũmisiri na mũndũ wa Ngai mararutana kũ? No nĩ wa Mũmisiri nĩgetha mahe mbeũ. Mwathani witũ arogocwo. Na karĩ o kamũbango ka ngoma. Mwathani witũ arogocwo. Nĩkĩi mwĩtigagĩre ngoma hanini mũkamenyaga nĩ thũ nene na no ĩgwĩke ũru o ĩgĩgũthekagia. Bwana asifiwe. Na Saitani-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa atonyire Sara akĩmũhe rĩciria, akĩaragia na meciria ma andũ, agĩkĩmwĩkĩra rĩciria akĩneana mũirĩtu, na gũkĩgĩa mwana, no gwathĩnjirwo na no kwarugirwo gwaciarwo mwana, no mbeũ ndĩrĩ hau. Mwathani witũ arogocwo, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ndehĩngĩcaga. Mwathani witũ arogocwo. Na nĩtũthomaga tũgakĩona ũrĩa gwathire na Sara magĩcoka mwana akinyia mĩaka 12 ũyũ waciarirwo, atanakinya mĩaka 12 Ngai nĩakora nĩ kwagĩa mbara nene mũno kwa Iburahĩmu. Koguo rĩrĩa onetirwo na akĩrwo kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ gĩothe na agĩkena na akĩrwo ũrĩa wothe agekwo-rĩ, mbara no iroka cia kũgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Na mũthuri ũyũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbara ciehire-rĩ, Ngai nĩamũkorire akĩmwarĩria o rĩngĩ, akĩmwĩra thikĩrĩria ũguo mũtumia waku arakwĩra, tondũ ti ũyũ tiwe, no nĩ ũcio ũngĩ ũgaciarwo nĩ Sara. Na mũmenye mĩaka nĩ thire, nĩ mathirire, nĩ makũrire, nĩ mathire mũno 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 mũno. Mwathani witũ arogocwo. Na gũgĩcoka Ngai agĩkinyia ciĩranĩro, mbeũ ĩgĩciarwo. Mwathani witũ arogocwo. Mbeũ ĩrĩa yahandirwo thĩinĩ wa Iburahĩmu ĩkiuma, tondũ nĩacokire agĩciara mbeũ Isaka. Mwathani witũ arogocwo. Na Isaka rĩrĩa aciarirwo-rĩ, nĩ gwakĩgĩire na kaũndũ kau gacianũra igĩgĩthiĩ gũthaka harĩa nja, nake Sara akĩrora akĩona ai mũtego ũrĩa ũraikio kĩhĩĩ gĩkĩ gĩa kahĩĩ gaka gakwa nĩ kĩhĩĩ kĩrĩa. Akĩona tondũ nĩ wega wĩ mũtumia ũgakoragwo wĩna ritho rĩrona kũraihu, kĩona mũtego ũcio nĩ wakĩra. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo acokire akĩra Iburahĩmu, no nginya ngombo ĩno ĩthiĩ,
tondu mwana wa ngombo tiwe kagaya rugai rwakwa mwathani agocwo. Sarona ndamenyaga akiuga ũguo no kweciragia nĩ ng'ombe na mbũri na indo ciothe eciragia nĩ icio no ticio tondu na Isaka nĩ angĩoimagaria atarĩ kĩndũ na akagia ciake. Mwathani agocwo. No nĩ tondu kĩu gĩekĩrĩtwo mbegũ ĩyo nĩ waroiga ndĩngĩgaywo nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani witũ arogocwo. Nayo mbegũ ĩno ningĩ ĩgĩkũra na ĩgĩgĩthiĩ twathiĩ kwĩ Isaka nake rĩ tondu ngoma no ararũa na mbegũ ĩno rĩ tarorai mũtumia Rebeka nake akĩaga ciana tondu ngoma nĩ ararũa na mbeũ. Mwathani witũ ago ti kĩndũ kĩngĩ kĩrũagwo nĩ mbeũ ĩno ĩrarũa nao. Mwathani witũ arogocwo. O nginya rĩrĩa nake Isaka thaithire Ngai nigetha mutumia wake agĩe na akĩhingũrwo nigetha mbeũ ĩyo Ngai akĩmũhingũra nigetha mbeũ ĩno ĩthiĩ na mbere. Mwathani witũ arogocwo. Na rĩu ĩgĩgĩthiĩ nĩ mũgĩthiĩte rũgano rũu mũkona nginya harĩa mbeũ yakinyire ĩgĩtuĩka nĩ gũciarwo. Mwathani Jesũ witũ agĩciarwo. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Koguo Jesũ witũ ambĩrĩirio kũraihu agĩgoka gũkinya gũciarwo. Kwarĩ na mbara na ithingithia nyingĩ aciarwo. Na nĩkĩo ti wega kũnyitaga ũhoro wa Jesũ Kristo na itherũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondu arutĩtwo kũraihu nigetha mũndũ oke akũrwo thĩ ĩno kana akũrwo gĩkuũ kĩu akuire gĩa tene. Kĩu twaina rwĩmbo rũu rwĩ namba 13 rwĩretwo atĩ Adamu ahetwo agatuo ta Ngai no ahenio rĩ agĩtunywo muoyo. Mwathani agocwo. No ndatunyirwo muoyo agĩkua tondu ndagĩkuire. No nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa Adamu nĩkĩo kĩarutirwo na nĩkĩo gĩkĩoka gwĩkĩra thĩinĩ wa Iburahĩmu nigetha gĩgatũra muoyo. Mwathani witũ arogocwo. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũratũra ũkristiano-inĩ tũgatiga kuoya tarĩ ũhoro wa itherũ nĩ tondu nĩ rũgendo rũraihu. Na rĩu rĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Iburahĩmu rĩ nĩ agĩtũrire mbara nĩ arũire nyingĩ ũtonga nĩ aheirwo mũingĩ no kĩndũ kĩrĩa gĩatigirwo rĩ kĩrĩa gĩatigirwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ti ũtonga ũcio ndũtũire no nĩ gũtũire mbeũ. Mbeũ ĩyo yoimire thĩinĩ wake na nĩkĩo mũthĩ ona ithuĩ twĩtagwo mbeũ rũciaro rũu rwa Iburahĩmu. Mwathani witũ arogocwo tondu mbeũ ĩyo ĩthiĩte ĩkĩhandagwo na nĩkĩo tuoka haha thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na ndirĩ na thaa twĩ handũ hega. Mwathani agocwo nĩ tũthire reke indeng'erie. Mwathani witũ arogocwo. Na nĩkĩo tuoka haha ibuku rĩrĩ rĩa Paulo nake na nĩ tũrona atũmwo Jesũ witũ rĩrĩa aciarirwo rĩ mbeũ nĩyo ima rĩu nĩ yakũra ĩrarĩ na kũrĩa ĩhithĩtwo mĩthimo-inĩ kũu ĩtũraga ĩhithĩtwo mĩaka ĩyo yothe mĩaka makiri ya magana na rĩu nĩyo ima nĩ yacanũka na nĩwe no Jesũ witũ nĩ aciarwo. Na nĩkĩo ũrona mũthenya wa ũmũthĩ ona ingĩ mũthĩ matirĩ maretĩkia mbeũ nĩyo imire. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo morĩte na magatuĩka gũtuĩrwo cira tondu Ngai ndagacoka kũigua tha rĩngĩ nĩ tondu nĩ aheanire njĩra ĩyo ya gũtũma tũkamũcokerera tũcokio kũu twĩragwo mũgũnda wa Edeni tũiyũrwo nĩ wega wa Ngai kana Ngai atuĩke whole thĩinĩ witũ. Nĩguo ndĩraririkanaga hĩndĩ ĩmwe ndahoyaga ndĩ Kenya na nĩ tene mũno nĩ kahinda we ndarĩ o mũhonoku no nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ Ngai ũhoro ũcio wa muoyo nĩ ndaiguaga ũkĩndindĩka mũno no nĩ kũrĩ hĩndĩ Mwathani endire kũnyonia ũhoro wa muoyo na nginya no mũthĩ kũndũ kũingĩ nĩthiaga ngera andũ niĩ ndaiguire Ngai aheire ũndũ kwenda kũnyonia kiugo muoyo nĩ kuga atĩa kana hũru Ngai hũru aingĩre thĩinĩ waku ũtuĩke kĩrĩa gĩkeno kĩu twĩragĩrwo kĩhana atĩa. Niĩ arĩa ithe witũ nĩ ndirikanaga kwarĩ thaa 2 cia rũcinĩ na ndakoretwo ndaharĩrĩirie ciana igĩ cukuru ngĩgĩthiĩ handũ ngĩturia maru kũhoya Ngai akĩngarũra niĩ ngĩgĩa na gĩkeno kĩendire kũnjũraga thayũ itoĩ kũrĩa woimire niĩ thayũ ũgũgũkĩra we ũkarigwo kũũtwara kũ tondũ nĩ ndirikanaga ona hau ndũĩ kĩndũ ndũragia rĩu no ngũgaĩra thayũ ũyũ tondu nĩ ũngĩrire na nĩ ndaninie na thayũ ũcio ta kiumia kĩgima hakuhĩ 2 na thayũ ũcio wamakagia mũno tondu ona ngĩthiĩ ndĩraga ndukareke njemanie na mũndũ na ndĩrathiĩ ndũnyũ ndigacemanie na mũndũ
na ndigatwarane na mundu njikare na thayu uyu ni gikeno kiratherũka ndieciragia ndioi kurakara ni kuga atia ihinda riu ndiamenyaga nĩ atia kurakara ngwĩciona ingĩagũthirwo ndikĩiguire ruo ona ndingĩrahota kurakara ndiũĩ Ngai akeheria ũhoro ũcio thĩinĩ witũ rĩrĩa tũgakinya igũrũ ũhoro wa kurakara ũthire meciria mathire ũiyũrwo nĩ Ngai akũiyũre thĩinĩ waku nĩ endire kũnyonia ũguo nĩguo gũgakorwo kũhana Mwathani witũ arogocwo na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ rĩ atĩ Saũlũ nake atũiagirĩkaga nĩguo twerwo na kũgirĩka gwake athii akũraga akristiano kana andũ acio a njĩra ĩyo ya Jesu Kristo Mwathani witũ agogocwo tondũ mbeũ rĩrĩa yaciarirwo rĩ nao nĩ yokire ĩgĩtonya thĩinĩ wa andũ ĩkĩambĩrĩria rĩu roho mũtheru akĩrekererio tondũ rĩu tũtitũra rĩu Jesu tũtimuonaga no mũcemanie nake na cioneki nĩ ũkũmuona nĩ aceragĩra andũ no kĩrĩa rĩu gĩtũtũragia nĩ roho ũcio na kĩrĩgĩrĩro na otaku gĩatũrĩte Ibrahimu kĩrĩgĩrĩro nginya gĩkĩaga gũgakinyanĩria kũgĩa na mbeũ ĩyo yekĩrĩtwo thĩinĩ wake na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ tũgũtũrio nĩ kĩrĩgĩrĩro tondũ mũthuri ũyũ gwĩtwo Saũlũ rĩ atũire agirĩkaga hĩndĩ etagwo Saũlũ no rĩu etagwo Paũlũ tondũ Ngai oka nĩ kũgarũra akagarũra ona Ibrahimu ndetagwo Ibrahimu etagwo Abrahamu no nĩ kũgarũrwo Ngai nĩ kũgarũra agarũraga na nĩ ngũkenaga rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ Ngai ekũmũteithagia na roho wake Ngai nĩ arenda tũgarũrwo tũtige gũtuĩka ũguo tũtuĩke mĩtugo na yũndũ na ũrĩa njĩkaga niĩ ndariĩ Ngai nĩ arenda gũkũgarũra ũtuĩke kĩrimũ kĩa Ngai tondũ atuire Ibrahimu kĩrimũ kuma nyũmba ũtarĩ na kũrĩa ũrathiĩ na noguo ekire mũthuri ũyũ gwĩtwo Saũlũ atĩ Saũlũ Ngai amũgarũrie na kĩmwe ndũgũcoka gwĩtwo Saũlũ ũrĩtagwo Paũlũ na rĩrĩa agarũrũkire ageririo kũhoreka ndangĩhoreka nĩ tondũ nĩ arĩkirie kũgarũrwo na mbeũ ĩyo na mbeũ nĩ mũgarũrire na roho wa Ngai nĩũtonyire thĩinĩ wake gũtirĩ mũndũ warutire wĩra mũingĩ ta ndungata ĩno ya Ngai na gũtirĩ mũndũ wonire mathĩna maingĩ ta ndungata ĩno ya Ngai no gatagatĩ ka maũndũ macio mothe rĩ ndarĩ rwĩmbo rũngĩ ainaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ gũthiĩ ndathiaga Dameski na ndetĩtie marũa thiĩ ngorage andũ acio a njĩra ĩyo na ndĩ njĩra-inĩ ngĩthiĩ rĩ ngiumĩrĩrwo nĩ ũtheri mũnene ũtheri ũcio ũkĩnjarĩria ngĩarĩrio na mũgambo na akĩnjĩra nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariraga Mwathani witũ arogocwo mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ tondũ no tũhunjie kĩhunjio gĩkĩ ndĩraigua Mwathani ake niĩ no nende gũtinda ngĩkĩaria mũthenya mũgima atĩ we tondũ nĩ wetirwo nĩkĩ kĩu wonire nĩ atĩa waiguire hĩndĩ ĩyo wahonokire hĩndĩ ĩyo wetirwo nĩ Mwathani nĩ atĩa waiguire Musa rĩ atũririo nĩ kĩrĩonire kĩhinga harĩa rĩ gĩgĩakana rĩ kĩu nĩkĩo gĩatũrire kĩmũtũrĩtie ona icio igana nĩ gũkũgarũrũka rĩcoke Misiri rĩkarĩe marenge na kĩrĩ we ndakĩagarũrũkire tondũ nĩonete kĩhinga we nĩkĩ wonire niĩ nĩkĩ ndonire nĩkĩ kĩu ndonire nĩ atĩa ndaiguire nĩgetha ndũre ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku na nĩguo anjĩrire nĩguo gũkũrĩ na nĩ anjĩrire nĩ akahe muoyo na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũhanĩte Isiraeli rĩrĩa rĩarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ rĩ ona gĩakinyirio kũrĩo nĩ Musa rĩ na makĩrwo moime Misiri na makĩona makĩrutwo na makĩingĩrwo ciama nyingĩ rĩ matigana kĩrĩgĩrĩro nĩ gĩathire gĩgĩthiraga makinya werũ-inĩ mathĩna maingĩha na makĩhia na othe makĩninwo magĩthira tiga rũciaro rwao rwatigarire ruo rwaringire na mũthenya wa mũthĩ Mwathani aroiga atĩrĩrĩ ithuĩ akristiano mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkinyĩte handũ ha kũriganĩrwo tũkariganĩrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ twerĩirwo atĩ Jesũ witũ nĩ athiĩ na nĩ agacoka na harĩa ndathiĩ rĩ nĩ ngamũiyĩra na inyuĩ mũgĩe ho nĩgetha rĩrĩ harĩa ndĩ na inyuĩ mũkoragwo ho Mwathani agocwo nĩ hĩndĩ ĩyo tũkehererio ũmũndũ ũyũ wothe ũthire na tũtuĩke ta Ngai Mwathani toguo twaina rwĩmbo atĩ tũtuĩke ta Ngai twĩciragie ta Ngai na tuĩkage ta Ngai arĩa ithe witũ nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũrona nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ magĩte kĩrĩgĩrĩro rĩ nĩkĩo ũmũthĩ ũrathiĩ ũkenderio tĩri nĩ tondũ wa ũrimũ waku rĩ Mwathani witũ arogocwo ũkenderio tĩri ũrenderio nginya maĩ ũkenderio atĩ nĩ maguta ũrenderio na maragũrwo uchumi magekĩrwo tũcuba Mwathani witũ atũiguĩre tha Mwathani witũ atũteithie andũ aingĩ nĩ manyarirĩkĩte mũno nĩ tondũ wa kũrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro magathiĩ gũcaria Ngai kũrĩa Ngai atangĩoneka Ngai ndangĩoneka kũu
Ngai kũu ndangĩoneka, kũu athiĩ kwenderio indo icio na tĩri na nginya tũraigua gũtirĩ kĩndũ marendio tondũ nĩ tũrakĩigua na nyamũ ĩno ĩretwo media. Mwathani witũ arogocwo. Ũrona mũndũ nginya nĩ arendia mũgũnda wake, ũngĩ agathiĩ akanina indo ciake ciothe akĩthiĩ kũgeria gũcaria thĩ no wĩ gwakwa rĩ, ũngĩninwo na gũkũ. No cio ũrakũhenia rĩ, areyĩtwo mũndũ wa Ngai. Mwathani witũ arogocwo. No nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, na nĩkĩo Mwathani aria haha, tũheo Roho Mũtheru tũgĩe na gũkũrana. Mwathani witũ arogocwo, tondũ Roho Mũtheru oka thĩinĩ waku rĩ, nĩ ũrĩhotaga gũkũrana na nĩ ũrĩhotaga kwĩmenya na nĩ ũrĩhotaga kũmenya niĩ kũu ndingĩthiĩ na ndingĩthiĩ ndirĩ kĩndũ ingĩhoya, niĩ ndingĩhoya ona kĩ gũkũ thĩ, ona kĩ ndirĩ kĩndũ ingĩhoya tondũ njũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũhoywo tiga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani witũ arogocwo. Rĩu koguo tigai arĩa ithe witũ kana arĩa ithe witũ tũrario tondũ video no nego thiĩ kũraihu. We wĩ hau ũthiaga gũcaria kũrĩ andũ atĩ tondũ nĩ waigua mũndũ nĩ araho, waigua angĩ maroima Kenya magathiĩ nginya Rwanda magathiĩ nginya kũ, ũkaigua Nairobi kwanja nĩkuo kwĩhĩre. Ngai witũ atũiguĩre tha, nĩ tondũ andũ arĩa metirwo na makĩonio kĩoneki magĩtwo na mwĩto ta ũcio wetirwo Ibrahim no ũcio wecirwo mũthuri ũgwĩtwo Paulo na agĩtũũra nginya gũgakinya gĩkuũ na agĩkua akiuga niĩ nĩ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio na nĩ ndĩkĩtie akĩhungura. Na rĩu e igũrũ matũcũthĩrĩirie maroria mũtihotane, no nĩ tũrigĩtwo tondũ tũrathiĩ kũndũ guothe. Wethiĩ waigua mũndũ ũroiga haleluya, we ũroiga no mũndũ wa Ngai, ũgagĩthiĩ kuo ũgakĩheo maĩ, ũgakĩheo nginya tĩri, ũkaheo marendio nginya mũthanga. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ ndarĩ kũu. Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ mũthingu na ciĩranĩro ciake nĩ cia na amina na itikũgarũrũka. Ngai ũcio warĩ na Ibrahimu, warĩ na Paulo na atũmwo othe, nĩwe twĩ nake na nĩwe tũrakwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũmũrũmĩrĩre, ndũgetĩkĩre kũigua mĩgambo ĩngĩ tondũ kwĩna mĩtano mĩingĩ. He mũini warĩ bwathĩthire Mwathani akiuga kwĩna mĩtano mĩingĩ ya andũ ona ya caitani. Rĩu we nĩwe ũkũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa ũgũthikĩrĩria nĩgetha ũmenye mũgambo ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. No Ngai witũ ũcio twaragia ũhoro wake, Jehova mũtũũra muoyo na Mwathani witũ Jesu Kristo na Roho Mũtheru, acio nĩ megũgũkinyia na nĩ ũgakinyanĩra kĩũngano-inĩ kĩu gĩa theru nĩgetha ũgatuĩka o tao. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũhoe nĩ kiugo. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ nĩ watwarĩria ũrenda tũgarũrũke na nĩ ũrenda tũtũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Twakũhoya Ngai ithe witũ tũiguĩre tha, tũtige kuona maũndũ ona kana nĩ tũhinyĩrĩrĩke mũno. Ũratwĩrire tũtingĩhota kwĩongerera na rũcũrĩ rwa mũtwe ona korwo ciana ciathũka na ithire rĩ. Mwathani Ngai ithe witũ ithuĩ tũtikũgarũrũka, ona korwo twaga ciana rĩ tũtikũgarũrũka nĩ tondũ we Ngai wĩ mwĩhokeku. Gĩtũiguĩre tha no tũrathime na nĩgetha Ngai ithe witũ tũtũrie kĩĩrĩgĩrĩro na rĩrĩa tũgakinyanĩra nĩ tũgakena twarĩkia gũkinya itũra rĩu nĩgetha maũndũ marĩa mothe twĩtangaga namo tũkamona no matũhũ na tũtũre tũkenaga twĩ mbere yaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ ahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kiugo kĩu rĩu nĩ mwaigua Mwathani na nĩkĩo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twĩkaga ũrĩa Ngai arenda. Na waigua wena kiugo tũmĩtwo thĩinĩ wa Ebeneza tũtihingagĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩyo yuma ndũmĩrĩri nene mũno, na rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ekwaragia nĩ ngũiguaga atĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Rĩrĩa tũngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa twaiguire, rĩrĩa tũngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa twerĩtwo, hau nĩho ũgwati ũrĩoneka wa kũrũmĩrĩra Ngai ingĩ. Hau nĩguo ũrĩa ũgwati ũrĩoneka wa gũthiĩ gwetha kĩrĩa gĩtarĩ kuo. Mwathani arokumio. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tũragiai kĩririkanĩro, kĩririkano kĩa ũrĩa waiguire o mbere atĩ nĩ muoyo we wetĩirwo. Mwathani arogocwo. Na koguo ndeto icio ndikwenda kuongerera tondũ we nĩ weiguĩra, na we ũngĩenda gũcithikĩrĩria rĩngĩ kana we woko wĩ mũcerere ũrore EGWC thĩinĩ wa YouTube. Nĩ ũkũigua ihunjio icio, kĩhunjio kĩu na iria ciothe ihunjĩtio Ebeneza nĩ ũgũcigua. Mwathani aromũrathima. Hei tũhoe tũrũgamĩra nĩgetha tuge kĩrathimo.
baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩnene twaigua, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhũthĩra Teresia wahinga. Mwathani nĩ twauga nĩ thengio, na rĩu na ithuĩ nĩ twamũkĩra kiugo kĩu Ngai, kĩro gĩtuĩka gĩa gũtũgarũra Mwathani, kĩro gĩtuĩka gĩa gũtũicũhia kũrĩa twĩna icũrĩ itaragũkenia. Mwathani ũcieherie, nake ũrokĩmũrathima na njiarwa ciake, ũrokĩmũrathima ona mwanake ũcio Ngai witũ ũkwĩrirĩirie. Nĩ twamũnyita mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twandikĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, aci ũcio nĩ egũtũũra na ndekũũra, nĩ ekumbũra Mwathani thĩinĩ wa andũ arĩa arĩcemanagia nao, ona thĩinĩ wa rũciaro rũrĩa rwĩkuo, ona thĩinĩ Ngai wa generation yake, nĩ ekuonania hinya waku. Mwathani mũrathime no mwĩke wega, twacokia ngatho na twakũrathima. Nĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Mwathani, ndauga makiumagara nĩ arathime na makĩhũndũka nĩ arathime. Ndandikĩrĩra nĩ mekũgĩa na kiumia kĩna ũhotani, kiumia kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, kiumia kĩiyũrĩtwo nĩ thayũ, kiumia kĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, nĩ ũndũ we nĩwe mũheani wa ikeno. Thengio Ngai nĩ ũkũmarigicĩria mwena na mwena na mbere na thutha, atĩ gũtirĩ ũru ona ũmwe Ngai ũngĩmakinyĩra, nĩ ũndũ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai aromũrathima. Amen.